wĩra-inĩ akangora mũthenya. Akoka akanjĩra kairĩtu nĩ ndĩrenda tũgĩe ndũgũ nawe, so ndarĩ mũnini mũno ndiũĩ maũndũ macio. Thutha wa gũikara kahinda kaigana atĩa? Gũikara kwa mũkũu. Nĩguo anjia kũkũtongoza. Immediately twaikaikara ta thikũ ithatũ akĩanjia kũnitongoza. Agokaga ũtukũ e mũrebi, agokaga harĩa ndĩ akahutahutia, akanjĩra nĩ aranyenda na tũrĩ o nyũmba ĩrĩa, tondũ nake mũtumia aruga supper, ndaruga supper we arĩaga agathiĩ agakoma. Na kũrĩa mũrũngarũ rĩ, no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũrakũrora, yani ta security, to nĩ kũru mũno. Nĩ ndendanire na mũthuri ũmwe o wa kũu ndikũmũgweta, wa kũu matũra, nĩguo agĩkorwo security yakwa. To kĩrabu kĩu ndendagia ndathũkũma nginya 50,000. Ngĩthiĩ na mbere ngĩkĩendia. Rĩu njikarĩte ũguo nĩguo ndaiguire ndanjia mwĩrĩ nĩ wanjia kũrwara. Na nĩ ndageretie mũno. Arabu rĩu andũ nĩ manjiguagĩra wĩiru, tondũ nĩ marona ta ngũgĩa mbeca mũno. Mũtumia ũmwe ndandĩkĩte, tondũ nĩ aigua nĩ niĩ manager rĩ. Good morning, good afternoon, good evening. Harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show, njĩtagwo Sadi Mũigai. Wanyona, kamenya ndĩna maũndũ mega ndakũrehera nĩ tondũ ndĩna mũgeni haha. Wanjerera. Na nĩwe ngũhe kamweke gaka, nĩ tondũ nĩ njũĩ ena rũgano rwa kũmĩrĩria andũ. Ena rũgano rwa gũtũma ũmĩrĩrie harĩa ũrĩ. Kwoguo ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha eke introduction. Karibuni sana. Mũgeni witũ, igwo rĩ mũnyite ũgeni. Ũka ũmĩrĩria show. Na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Rĩu ndĩrenda ũgeithie audience aitũ, aũmĩrĩria show, nĩgetha tũkũmenye. Yes. Mũrĩega ũmĩrĩria show. Marĩtwa njĩtagwo Ruse Njeri. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ kwa ũmĩrĩria show. Nyumĩte itũra rĩa Ndagureti kũrĩa Kawangware, Ruta Satellite. Njiarĩtwo kũu nĩ aciari akwa na nĩ njũkire kũmĩrĩria andũ aũmĩrĩria show. Mũndũ ũrĩa ũkũigua rũgano rũrĩ nĩ ngũmũmĩrĩria. Ruse Waigo ciarĩirwo gũkũ Gĩcuka. Njiarĩirwo gũkũ Gĩcuka. Ithuĩ tũrĩ a kũrĩa Mboco-inĩ. Njiarĩirwo Gĩcuka. Maica mahanaga atĩa hĩndĩ ũkĩrerwo? Maica marĩ maritũ na ũigua ndaikaraga Gĩcuka. Tondũ ndaciarwo kũrĩa ndaciarĩtwo na kana nĩ Gĩcuka tũtiaikarĩte wega. So nĩ twakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ngĩthoma. Thomeire cukuru ĩtagwo Ndũraru Kawangware. Ndĩ mwana wa gatano gwitũ, twĩ ciana mũgwanja. Maica marĩ maritũ. Ndathomire nginya kĩrathi kĩa kanana. Na aciari akwa nĩ magire mbeca cia kũndwara hau kabe, hau kĩrĩa. Kwarĩ na moritũ. Kwarĩ na moritũ. Kwoguo niĩ ngiumagara ngĩthiĩ itũra rĩa Ngong'u. Ngĩkora my first cousin, the late, wetagwo Taniĩ. Ngĩthiĩ gũikara nake kũu. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda gũikara ũguo, akĩnjethera kawĩra ka mũkawa, ngĩanjia kũruta kũu kamũira. Ndĩrĩ o mũnini. Ngĩcoka ngĩona ndinaiganĩra, ngĩmwĩra ndirahotana na andũ acio. So ngĩtwarwo wĩra wa nyũmba kũrĩa Huruma. Ndio result cia class 8 nĩ ciumire? Ciumĩte. Okay. No nĩ njĩkĩte kĩrĩo. No harĩa warĩkirie ũguo kiuga rĩu nĩ wĩra? Rĩu nĩ wĩra. Ngĩthiĩ Huruma, ngĩanjia wĩra wa kũrora twana. Na ndiũĩ tondũ ndarĩ o mũnini na ndiũĩ nginya kũruga. Ndathiĩ kũu ndakorire mũthuri na mũtumia na twana twĩrĩ. Ndakĩandĩkwo wĩra mũthuri arutaga wĩra kwa Firestone, mũtumia aigĩirwo wĩra wake wa boutique. Mũthuri nĩ aumaga wĩra-inĩ akangora mũthenya. Akoka akanjĩra kairĩtu nĩ ndĩrenda tũgĩe ndũgũ nawe, so ndarĩ mũnini mũno ndiũĩ maũndũ macio. Thutha wa gũikara kahinda kaigana atĩa? Gũikara kwa mũkũu. Nĩguo anjia kũkũtongoza. Immediately twaikaikara ta thikũ ithatũ akĩanjia kũnitongoza. Agokaga ũtukũ e mũrebi, agokaga harĩa ndĩ akahutahutia, akanjĩra nĩ aranyenda na tũrĩ o nyũmba ĩrĩa, tondũ nake mũtumia aruga supper, ndaruga supper we arĩaga agathiĩ agakoma. So nĩ ndaroraga mũthuri ũcio. Rĩu mũthuri ũcio rĩu niĩ nĩ nionaga ta ndĩmũtumia, tondũ nĩ ndamwĩkagĩra nginya maĩ ma gwĩthamba. Nĩwe ũramũhũrĩra nguo, nĩwe ũramũrugĩra, nĩwe ũramweterera oke. Ĩĩ maũndũ mothe. Rĩu niĩ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ nduka-rĩ, mũthuri akĩnũmĩrĩra. Ngĩnjĩra Huruma nĩ kũru mũno, so no mũhaka ngagũtwara nduka-inĩ, tondũ gũkuona no ũrĩpwo. Na nĩ tondũ ndarĩ o mũnini-rĩ, ngamũthikĩrĩria. Mũthenya ũmwe-rĩ, mũthuri ũcio nĩ okire akĩnjĩra, mũtumia arĩ o toro agĩũka gĩtanda-inĩ kĩrĩa ndarĩ. Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda rĩu tũgĩe ndũgũ nake. Gĩtanda gĩkĩ kĩha? Ndakomaga nyũmba yarĩ 2 bedrooms, kwoguo niĩ ndakomaga metha-inĩ. Agoka aima kũnyua, agoka rĩu nyũmba okaga akaruga harĩa ndarĩ, agakoma hau hanini, no niĩ ndietĩkĩrire. Niĩ rĩrĩa ndonire nĩ kũrenderea ũguo niĩ na mũtumia nderire, ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũcoka kũrĩa ndĩraumĩte, tondũ mũthuri ũyũ nĩ arangia.
na niyo na diwe maudu masio. Mothuri yoko tukuwa kudaguza muragori. Wenu wa muhigorira. Eee. Mutumie toro. Mutumie toro. Mukaba mugaika ikara haa gitadaini. Eee. Mutumia dara dagokira kuwa na kuwa kwa mothuri. Dali na shuguri. Eee naruu. Dali naruu. Luu ni mutumia ni guo muthenyo mudamu riria tereri. Mothuri waku ni asoka gaginya muthenya. Wewe wiraini. Muthemo nyomuwe neo kire. Agikora geru kira tuwana mikorogo. Agiukaki ajie kuhunyita nyita. Nige mwikiria rugeo. Kejira kaire tuwe mkegu muno. Kafoge jetekira. Ngimwira ni ndokite wira ndiokire kuya muthuri bene niguo ni nderire mutumio cio hwaini ucio akinjira ni nye kumenya uri egwika hwaini ucio muthuri okire okama kawaida mutumia agitwe toro no arugamite hari murango-ini hindi iria okire muthuri okire akinyita nyita nake mutumia niguo arugurukire akiuka tumubangire na mutumia tubangire na mutumia tondu ndirenda ndirenda kumathukiria mucii wao tondu ucio tiguo wari bici wako ni wari ndute wira so mutumia riria twabangire riria muthuri okire akinyita mutumia no kuma umire tondu ehithite thutha wa murango agiuka akiuria muthuri uguo niguo wikaga muthuri ucio akiuga ni ndirenda ndeka undu na kairitu gaka so mutumia akinyita muthuri uri akimugwithania thi thimiti-ini muthuri akiuma magegomeri na hasira tondu ni ona kumbe uguo niguo wikaga magegomeri makiuma nja na thakame nyingi muno mutumia no kura uririe akiuma nja akindigana muthuri kamuguthire nake amuguthire amunyitire akimuguithania na nona muthuri uyu ni murefi riu niri niguo riu muthuri augire umuthi kairitu twi hamwe nawe mutumia nake ni orire nja ni athire ni mire nja riu ri agithikugira kana gakeri ri na ni niguo ndarugire nja mutumia ndagwiciri kumukanyanga yani anasema nini ni atigirire tondu nona muthuri uyu ni agiire hasira riria magego marutirwo na thakame ihurite hau muthuri anjira riu angikorwo ndekwa uguo na ndiri ndakuhutia umuthi twi hamwe niguo ndarugire nja tugithi tukirara na mutumia uria bafu twarara bafu ruciini ni ahuriire pasta tondu ni andu mekite nginya uhiki na mari andu ahonoku agita pasta na agita arugamiriri ake magiuka moka makingora muthuri etoro ni agurukire tondu ni andu a church no magego ndari ndari magego niguo riu andu a church magiukire magiikara thi hau akiuria kwenda ati augire ni ni arenda life augire life life weka iritu ni wenderenda au mutumia thie mbere athuri a kanitha mbere athuri a kanitha na nginya brother ciake aia na arugamiriri ake niguo ndamwirire ni ndiokite guthukia kwene ni ndokite wira wakamwirie kigerio giakwa giki atia kiume ni niguo ndamahoire ngimera ni na ndikurara guku muthenya uyu mureke timu thie muthuri ucio akiuga ndiguthie muthenya ucio tondu ndari na mbeca pastor akinjaririe akinjira horera no wire your cousin akurokere muthenya uyu ungi nyingirara ku muthuri ucio akiuga ndekuririo cia mutumia nduge nyiri ta mundu mutumia ucio akinjeve rugatu niguo akirie niwe na mutumia no aramaka ani andu mararia ho nokuo karigwo ni kiki kare wa guthitura andu atia nyumba yaku maigana heho ningikiruga irio tukiria tugikoma rushi ni my cousin yake hura thimu akiuga ndeguka akiheo direction akiuga ni heo direction ngirwo jeterere besa wiki imwe ngimera besa icio na ndigo cienda nigo ndacokire ngiheo fia ni mutumia ni ngiinuka na mucio ucio by the way ni wathirire eh mutumia ni umire ku na githia America aya muthuri ndi kuri athire ndagicokire ngongu githi ngikoro kazi ni ri yakwa ndu ndakiuma huruma kinjira no ikunjethera wira nake akiiga kamukawa handu endagia kienyeji handu hari na kirabu thutha githi kamukawa-ini ndathi mukawa-ini ri ni hokire mwanake akinjira no ende tugie ndugu no ni ndamui mbere no hati akinyite handu ha wendo agikinjoya akinjira no ende tugie ndugu nake ngimwira riria ihinda rigakinya ri ni tukagia ndugu nawe muthenya umwe ngiinuka twathiaga matathia tukauma ngongu tugathione matasia tukiinuka ri akinjira ni njirirwo ni wa cousin njuke ngugire ngimwira no sawa ngimuria eha akinjira ihi e ngoroba iria i haria niho mena mundu ungi ndiri undu ngiekire no guthi ngiathire ndathi ndiakorire my cousin ndakoririo kundu kuu anyingirie ni gitanda kuri hindi iyo gutiari thimu gutiari thimu hindi iyo ni tene gutiari thimu so mundu maragia no twarirwo ni mundu haria ri ndagithie ndiakorire my cousin ndakorire mundu rumi uria na nii ndiakomete na mundu ungi tondu mwathie ku
twathiro jini nicio gorofeo yari rojini wathie kondona we urona manyumba e ndirona manyumba uresiria ni nyumba e daingira ndagikorire gitanda aya tundi ndirio ndingia hotire gwika na ni utiku kwari utiku kindu thaithano na my cousin ndina muona kinjira we mweterere ni aroka twikara ta ndagika 10 ri muthuri ari muriu anjirie kuruta nguo kiruta nguo ciothe agicoka kinjira ndute ndarega niwe wandutire Dore wakoma na mundu ngi ndakoma na mundu riu ndure wona ndu toyo ringi ndu wona ndu tocio no ndonire muthuri u acomora kanyamu kahana beti akigirira hau kametha kari hau hindi amenyire niki riu niguo muthuri ucio akianjirie gukoma akeni haras arauga atia no kunjirara no kunduta aranduta nguo kinjikanagia uririini na ni ndiri undu ndiramenya niguo anjirie ni lazima nilikupenda na unipendi yedito ndingia hotire gwika shadi muthuri ucio ni athire na mbere na agigika maundu maria magikagwo na nie ni ndaugire mbu nene muno tondu ni undu itoi na ni undu itagereire na gutiri mundu wakire kundaithura so agikana ni uri ndire utuko mugima we na miaka igana riu ndari na miaka 14 uri mwana munini tondu akoretwo ndeka itagikana ni uri wothekire rucini ndiari na hinyo na hanini na akindiga agithie agitiga mbeca hau ndiu kana yari ngiri ndikiririkana ndari munini nie ni ruo ruria ndaiguaga ndoire mbeca icio ngicitinangia yani ni akurip yani lip utuko mugima na arabu ngiuga mbu nene hatiri mundu wandaithurire rua ndigana thii ri agiuka mutumia maroraga runjini kana andu ni maumire agikora ndi muru biu niguo anjuririe witagwo atia ngimwira kinjira niki ngimuhe story niguo anjuririe riu tugwika atia kimurahe muiretu tuikaraga nake witagwo mso no mujitire niguo ndamwirire kuria guthia giuka makinyitanira makinjikurukia tondu ciari stairs ndirahota guthii ona hanini na thakame ndari na nyingi muno muiretu uria kinjo agithia githa akindeithia ngithamba tugicoka tugithii thibitari itagwo Rudis ndoige ndari o munini ria ndathire ku ndagitari ni ciagithimire ikindora sikiuga no ngai ukuru ndingagia kana no ni makiheire ndawa na magithondeka ni ndakihonire gicoka ngicoka ngongwiria ndingihota gucoka muci tondu ona mami witu matiamenyire maundu macio ndagereire ni ndacokire ngikaiye kuhera thibitari mwiritu ono wa ndehire thibitari okay andehira thibitari ngicoka gwake ngikaikara ngihona ndahona niguo ndahiri fio niguo ndacokire ngicoka wira wa mukawa tondu ndiendete guikara indo kigerio gitire kirauma niguo riu ndagicokire ndathi ngongu mukawa-ini ucio ri hagiuka mwanake riu akiuga arenda ku anjethe wira mungi tondu mukawa ucio nyandikitwo ri anjirie ni wandu devil worship na mahinda mau nona ndari munini na ndina guoya niguo anjirire hwaini ukunje nguo ciaku ningukugira tuthie ngutware kundu wira wa nyumba he mutumia ranjirie ndimwethere kairitu ndiaregire tondu nona for once nindiretigira guikara taoni ni undu wa maundu macio ndonire makuripo so tugithii nake handu hetagwo gicagi kia ngongu twathii kuu niguo riu muthuri ucio akinjirie mutumia ucio ni aroka ngigieterera tondu ndi patient ndi munini ndiramenya ni atia kurathii ndio muthuri uyu nake ena nie ri kuna ni ndiramwitigira ni ndiretigira no riu tondu ni ugire ni ekundeithia na mutumia ni aroka ngwika atia na ndirenda gucoka mucii tondu kwina thina ndona niguo ndagikarire muthenya wa mbere muthuri ucio atigaga hingira na kuburi tondu ari kairitu kanini okaga thake ndagataha maĩ ngamũria kai mutumia uri eku akinjira he andu arathiite no ni aroka twaikarie na muthuri ucio wiki igiri ni arakuhutia ndarahutia ni uraruga ni muraruga irio kari no uraruga ni ndiye nginya kuruga nginya ngima okay niwe warugaga kahurira nguo kanika hau muthuri tugithii wiki ya gatatu ri niguo anjirire kairitu ko tangijitikira ndina shame tondu riu ndaimire mucii ndihota gucoka mucii na ndihota gucoka kwa kazini yakwa ni undu wa gitendo kiria njikire so nie ngitikira tukigia ndugu na muthuri ucio na tugiikaikara ndaikarire muno ngikagia mwana ni undu wa uria ndekirwo ni mundu uria wa ni uhikire ni mwarana reke tuhikanie tondu ona ngutwarwo kwi mami wao town ndu ni ndakihikire muthuri uria ni ahikia na riu ngikigia nda ndikairitu kanini muthuri ucio nake agituoko wa kunihara catumia kundeca na ari muthuri wa bangi ni athondekaga bangi nginya ndi hau na nginya akanjira ndimenyue
twagikarire ngai akindeithia fangi hinde fangi ona ndiu ni ndu ndaugaga no thigara to thigara no baba no makigucagia so ndaugaga ni thigara ndu ni akinyire handu ino ni fangi ee ndu ni akinyoniririe na akinyania ndigagira muci ingi nyendie ni ndakigeire ngai ni andeithirie ngigia kana gakwa wega ndagia kana muthuri uri akinjira na ru ndugucoka guikara nyumba mwana akinyia mieri itano ni ngukuigira nduka muthuri uri ene njigeire nduka how gong town not idonyi gidendagio mithiguiti na soda no kiria ndaindagia kingi ni bangi ni thigari ni ciokaga ndio ni thigari ndaugaga no raia magiuka muthenya umwe makijuria nataka unyuzie stream stream ni kabangi kanini na ni hari kinene gitago gikurubu gitungu nikumenya icio ningigithia hau ngeina mangioya ndonire mathiruruka ngitana magiuka na kuthutha angia na magitigwo mbere makijuria kwa hivyo unauzanga banki ndio ni damane we ukiendia ri ni ramenya ni kindu iriko kwetia ndiamenyaga ni kindu iriko tondu ona ndi ya ni tagu we endia tu ni ndramenya kiria urendia ndio ni kindu kiuru tondu ona ndiari o munene akijuria wapi bwana yako imwira akora ataga mai handu fulani niguo mathire makimwetha akirwo no we mutumi waku wira uri arutaga akiuga ni ndi muigeira nduka no cio no rio ndagia na bangi alitoa wapi akiuga wendoi na ndari ona ni ngiendia bangi no kunyitwo ndanyitirwo mutumia ndekagirwo macegera tukiona tukiambata tugithi twi hakuhi gukinya muthuri ucio ni okire na agikimera murekereriei niguo akimanire mbeca ndingigicoka ndacoka akinjira uthio hingure wira we ni wira uri kwarutaga wendagia mai amathiururukagia na migogoteni okay. Ningimura ni hau ndigucoka akinjira ndakwira ukahingure wira ndagithire tondu no muhaka ugiathikire muthuri ndagithire wira na ngiendelea na wira muthenya ungi twainuka ri ngimura ni ndirona ta nguruta wira ucio ringi akinjira ni ukuruta wago guo no withire tondu amenya ti wira mwega tondu ti wira mwega tondu ndakianjia kuharacwo ni thigari muthenya uyu ngi thigari ciokire 20 agiuka tuiritu na nire bahati ya ngai ri ndiatigite bangi hau no ru makiona guo tondu ndu ndamamenyire ndonire umwe ri ngiona kabangi kanuthu hau ndoire ngigaikia kanua ngitanuka tondu ndamenyire kau no kandware ningi yanji ningi kuruta mbeca magiuka makindora makiona ndiri na bangi niguo ni nda magicokire magigithi tukiinuka twainuka ningi na muthuri wakwa ni wira ndirona ta nguhota kuruta kinjira wira no muhoka urute ni au niho ndamwirire ndikuruta wira ucio ne ni ta kuhikitie we mwendagiria indo icio ndi mwendagiria bangi iyo kimwira ni ndirona na ina mbia ina mbeca no ni ndionaga tona ndaheaga muthenya ukwendia ta besigana muthenya ni kwendia na 5,000 ni kwendia 10,000 yani na mbeca tondu wakiendagia hena ya 30 na hena ya 50 no ni tiandeithagia tondu ndaheaga muthuri ucio ni murogotere mbia mune muthuri ucio ndetia atumia muno muno so ciake niä ndethaga ahe atumia niä nä guo ndonire wä ra å cio ndikåhota kwenderea naguo akä njä ra gä ikare må ciä ndatigagä rwo ciringi ithano no we arä må gå ri irio må no irio citiagaga nyå mba ä yo twakä endereire å guo tå kä endereire å guo niä ngä ona må tå rä re nä wanditå hä ra må no ngä amba gå coka må ciä ndacoka må ciä mami akä njå ria nä kä mwe kana na må thuri na nä guo ũkoragwo wä igä two wega ndiamwä rire ngä mwä ra niä ndire akä njä ra nä å tå rä ka waku coka kwä må thuri kana nä wagä ire kana nä ndagä a na rä u kena karathi mwaka niä rä ngä ona ndigå coka må ciä nä guo ndethire wä ra wa nyå mba å ngä ngä thi rä u na kana gakwa kå ndå gwä tagwo rä muru ngarariga handå mbata-inä å guo tå kaingä ra å guo ndathi kå u wä ra nä ndakä oirwo ngä andä kwo nä må tumia warä mwarimå wa sekondarä togwo wa njikå nä ndindikanaga no nä tene ndandikwo nake må thuri wake arä vetinarä wandikwo wä ra o wa nyå mba wa nyå mba agwä tä kä ra na kana ää na kana nake ena tå mahatha twä rä tåigana gaka gakwa rä u ningä kä enderea kå ruta wä ra no må tumia å cio nä ahithaga matunda kana gakwa gatikarä we å ngä he gaku kana tå u ngwe gakwa harä a ndona kamweke ää no nä ndaheagwo na tå cio ngä gä ikara kå u må thuri aigä te wä ra taåni må thuri å cio nake nä anyendire kä njä ra må tumia wakwa rä nä wonaga å rä a tå kä te nginya magå rå nae gä ko niä nä we ndärenda å coke kå ndugä ra na niä må tumia aruga irio ndigå coka kå rä a ngä mwä ra atä rä rä ndä ramå korire na må tumia å yå kawa må mena rä rä a ndoka na ndå ranjå ä kä njä ra wä må irä tä må kä igå må no ndä na mburoti rä muru no ngå igä re wä ra
urutage wira ku na ngugurire broti yaku mhm ni ngimwira ndiguthukia mucie wene tondu ni ndiumbitwo ndi waguthukia mucie wene ona ni ndiraumire gwakwa ningi ria ndonire muthuri ucio nake ni anjie ningi guka mutumia thi cukuru agokaga ri kiona ru handi gweterera hanene he muno ni waririkana uria wa mbere ndaririkana uria wa mbere mhm nigu nderire mutumia ucio ngimwira ni ndirenda uhe mbeca ciako to muthuri waku ni aranyenda na ni ndiri ho nguthukirie gwaku mutumia ni akenire muno na akinjira ndari ona kairitu kena ngoro njega tani akihe mbeca ciakwa na wetigira mutumia akugaruruke ni we mwendaga acona ndari haro ya gikombe anjirie ona tini wa mbere he unge ningi ekire uguo na akimuhira ihu ya thuri akamakwo mahana ati na agikena muno na akinjokeria ngatho ni ngicoka muci ndaika ikara ningi muthuri ni angirire to mami wo ni anyendete muno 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 mami wo akirwara murimo wa cukari so akiuga ni ndirenda njeri oke ni ngicoka goko muthuri uyu wa bangi ni muthuri no ndacokire kuo undu wa mami wao okay ndacoka ri muthuri riu arorura arandehera nginya atumia hakuhia ndehere atumia nyumba ngiumiriria muno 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 mami wao akimwira ni no wikage njeri mau mothe muikaga no ni ona ingigakua njoi muiritu uriku tondu no wandeheire waku wa mbere ni ndaikarire kuu na thina kihinyiririka muno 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 tondu muthuri uyu no atumia atumia o handu athi ni agiire mwana uramanyita ati urerwo no ndiramanyita tondu wa riri ni hendi akunjira thingire iria ndathi ndori arata akihe muthuri wakwa ri makanjira tiga guturagia njangiri ena mutumia hana nona no ngumenya ni riu ndaikarire kuu na kigiririko kinene muno akianjia kundeca ndekundeithia ni arona he mbura yaurite etagwo ya runino ndekuinuka no ndiracaba na mwana ni ngiikara mami uguo niguo arwarire mami uguo arwara muno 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 agikoma thibitari ya Mbagathi na ngithi kumuona kinjira ni njeri ona ingigakua wene we njui mami uguo ni ahurukire no riria mutumia ucio ahurukire nginya ndarekirwo arenge mutwo ndwarengekire mwanake ucio anjirie kunuma mena aria nyina makinuma muno muno hindi iyo ndwarite nda ndiraturirwo ni haha thi andeheire mirimu ingi miru ya kugwatania riu ndamuria ri akanjira ati andu aitu ni mokire na ndamera ni aragwatiri murimu ucio koguo kuu ndigwikara akiherithia muno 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 ngicoka mucii ndacoka mucii ri niguo ndacokire ningi ngicoka kuo ndacoka kuo niguo ndanjirie kuiguaga urathii ugakora mucii gutikaire wega inabidi urudi tena gutire na maundu mega ni ndirerwo ati ni nii ndurikire ni nii ndirenda kuma kwa muthuri no niwona ni uraremwo kuga maundu maria uragerera muthuri ucio ni guthii anyue indo iria akanyua bangi akanyua kora nyamu cietagwo ngakarabu muthuri ucio guraara agikoma na nii utuku mugima na ndaranjiguira tha ingianjia kuhinyiririka ngianjia guturagwo ni nda ingiona maica maa ni maritukire akunywira bangi akanywira bangi utuku mugima ni riu niguo ndonire maica maa ni maritoha muno ngiyumiriria tu ndeyumiriria tu ri niguo ndanjirie kurwaraga ngianjia kuriagwo ni nda ndakurio ni nda nduramenya thina urauma ku niguo riu nii ningi ndacokire gwitu ndacoka gwitu no ndacokire kwa muthuri uyu niguo ndathire ngiona ni ndwarire muno no ndagiire kana kangi gakeri karia ni kanenehire na nona mami wao ni akuire riu ndagia kana gaka ri niguo riu ndonire muthuri uyu ni ahetithirie muno ngithii gukombora kundu gwitagwo Kiserian ciana ciakwa magithii cukuru itagwo Rosurutia ndi njui ni wikong ngithii Rosurutia ciana igithoma ndirio nacio ndathoma ri ciathoma ri igikinya nginya ni ikurua muthuri uyu ndaracugurikana ciana ndagacugurikana ciana kumaria wathire nacio ni nie kila kitu niru niguo ndonire muturire ni uritohire muno niguo riu ndarwarire ningi ngicoka ku muthuri uria niguo riu ndarwarire kiambagia kurio ni nda kuriagwo ni nda acoka riu ciana cirikire class 8 ni marikia class 8 na ni marua de kugimaria ciana ndekomagimaria ni ndamagimaririe na ni wamwirire ndamwirire cio ti thina wake aheire kana amaheire o mundu 300 full stop riu niguo ndonire muturire ni wathuka biu biu niguo ndatiganire na muthuri ucio no na ndacokire ku
ndacoka kũu ngĩcoka umaga ningĩ ngiumaga ngacoka tondũ nĩwona no ndĩrenda mũciĩ na gwitũ kwĩna mathĩna ngĩona rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire ndirona mbeca nĩ ndathire wĩra wa kĩrabu ngĩendia njohi wega tondũ no nginya ciana irĩe no nginya ciĩhumbe nĩ irathoma nĩ irathoma nĩ ngĩthiĩ wĩra wa kĩrabu na ndinyuaga njohi so ndathiĩte nĩ thĩna ciana nĩ gũthiĩ secondary ciana nĩ gũthiĩ secondary ngai nĩ andeithirie ndekiciria rĩu ndathiĩ kĩrabu rĩ mwana wakwa no ngorwo ndathiĩ tamu ya mbere ũrĩa ciana ithiaga rĩ nĩ athire cukuru ngĩendia njohi kĩciria ngĩendia njohi ngĩmũtwara form one ndarĩkia ũguo rĩ ngĩcoka ngĩona kiciria nĩ gũtiranjagĩrĩra ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naroko na kuo bado ngĩendia njohi ngĩgerera maũndũ maritũ maritũ marĩa mũndũ ageragĩra akĩrora ciana icio tondũ ona nĩ ũgĩkora nĩ ũkwĩhotha kwĩra arũme nĩguo mwana ũcio ndakararĩre nĩ ndendereirie ũguo ngiuma kũu rĩu ndathomithia ciana nĩ cieka form four rĩu nĩ ũtuire itua ngũkũruta wĩra wothe bora maica nĩ makwa na ciana ciakwa andũ aya ũracemania nao gũkũ kĩrabu ĩĩ na ndauma rĩu Naroko rĩ ndathire handũ hetagwo Mũrũngarũ kinagopu njũĩ Mũrũngarũ ĩĩ kũu ndathiĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkorana na boss mwega mũno wanyendire mũno akĩnduĩta manager wake ngĩmũrutĩra wĩra wega biũ biũ nĩ ũmenyire wĩra biũ nĩ menyire wĩra biũ na nĩ ni manager ngĩruta wĩra biũ biũ na ngai akĩndeithia nĩ ndonaga mbeca tondũ nĩ wona ndireyananga na ndiranyua njohi na kũrĩa Mũrũngarũ rĩ no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũrakũrora yani ta security tondũ nĩ kũru mũno nĩ ndendanire na mũthuri ũmwe o wa kũu ndikũmũgweta o wa kũu matũra nĩguo agĩkorwo security yakwa tondũ kĩrabu kĩu ndendagia ndathũkũma nginya 50,000 ngĩthiĩ na mbere ngĩkĩendia rĩu njikarĩte ũguo nĩguo ndaigure ndanjia mwĩrĩ nĩ wanjia rĩu kũrwara na nĩ ndageretie mũno arabu rĩu andũ nĩ manjiguagĩra wĩiru tondũ nĩ marona ta ngũgĩa mbeca mũno mũtumia ũmwe ndandĩkĩte tondũ nĩ waigua nĩ manager rĩ ngĩanjia kũrwara rĩu ndarwara ndarĩagwo nĩ nda kĩoro ndĩrathikĩirwo ndithiaga kĩoro nginya ta mĩeri ĩtano ndĩraruta kĩoro kĩirũ kĩirũ mũtumia ũcio nĩ anumire mũno kĩnjĩra ndarĩ ona mũtumia ũthiaga thakame na thutha ũrathi na nĩ ndakinyĩte hau tondũ ndĩ stage hakuhĩ ya mũico mũtumia ũcio nĩ anumire mũno mũno mũtumia amenyithio nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ ti ndagĩtarĩ nĩ ndaikaraga thĩ thakame ĩkauma ya njiro nona rĩu nĩ maramenya kũrĩa ndĩ mũrwaru kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ kũrĩa ndĩ wĩra-inĩ tondũ nona no ũrĩthiĩ wĩra tondũ wĩna ciana nĩ anumire mũno mũno na ngĩmũnengera ngai no nĩ ahurũkire nĩ rĩu nĩ ndagĩikarire kũu ndanjia kũrwara rĩ nĩguo rĩu ndagĩthire kwa ng'othi thibitarĩ ndarĩ na mbeca no rĩu ngĩkamenya nĩ kũ ndĩ mũrwaru rĩ nĩ ndahũthĩrire mbeca mũno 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 ona kũndũ mwana wakwa ndarĩkirie college athamagĩra kũrĩa KIST Kiambu no ndarwara ndathire na mbere ndagĩthire thibitarĩ ya Naivasha nĩ ngomete kũu ta maita mũgwanja ngathimwo mũrimũ ndũroneka rĩu ndĩrakũhoya ndarwarire 2017 no mũrimũ wega wonekanire 2019 nĩguo ndakĩribairwo ngĩtwarwo Nakuru Hospital PGH nĩkuo mathimire marathima indo ciothe matiramenya ĩĩ magathima ciothe maraiki gũtirĩ kĩndũ marona 2019 nĩguo ndakomire ndĩ mũru mũno ona Naivasha ndatwarirwo na ambulance nginya Nakuru nĩguo rĩu mathire ngai mwega akĩndeithia ngĩona mũndũ ũkũndeithia warĩ mũndagĩtarĩ tondũ ndiarire raini nĩguo ndagĩtwarirwo ngĩthimwo mũthenya ũcio ũcio nĩguo result ciakwa ciaumire 2019 cikĩonekana ndĩna cancer ya colon ndagĩtwarirwo operation 2019 ndatwarwo operation ya mbere ngĩrutithanio ngĩrutwo rĩu ndatwarwo operation ndarutirwo kĩoro ĩkĩrehwo haha mbere so ndathiagĩra kĩoro haha na bags katheta-inĩ gĩtagwo colostomy bag ona hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩramenya ndĩna cancer matinakwĩra matingĩnjĩra tondũ nĩwona ndirĩ mwega ndikĩrĩtwo baibũ ndirarĩa kila kitu nĩwona nĩguo rĩu nĩwona ruo nĩ rwathira tondũ nda yakwa ĩiganaga ũũ kũimba ĩiganaga ũguo yarĩ nene biũ biũ nĩwona rĩu mũrimũ nĩ warutwo kĩoro nĩ kĩarehwo haha hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndĩakwĩra nĩ ngĩire ndũgũ na mũthuri ũngĩ nĩ ngwendaga kũũria arĩ oho mũthuri ũcio twakĩgĩa ndũgũ nake rĩ nĩ agĩũkire thibitarĩ akĩnyona no rĩrĩa akorire kĩoro kĩrĩa nĩ kiumire ũguo
athire no mutumia arehire ungi akindiganire to ni muhakinyite andu mugagikarania ii twaikaranitio miaka tena twathire ake o nyumba iyo twaikaraga nake niwe arehire mutumia ungi na akianjia nginya gwikira nguo ciako niendeirio thibitari ciana ci mucii ni cithire gwikara na mami niendeirio thibitari twaikarire mieri iri thibitari riu aciari akwa riria mokire ri ni makirirwo makienda kumenya ni thina uriku tondu riu nona nyama ni irutagwo igathii ikarutwo igakioneka ni murimu uriku ni makionire ni kanza ndinayo na ndari stage ndathia stage 4 so riu ngirwo ni ndagitari ngorwo stable niguo nyanjie gwikwo chemotherapy rugendo uri wakorwo anjirie hau wira riu nona ndiri tondu riu ndiri ndu wira ingihota kuruta ndona riu ningucoka riu ningucoka mucii ngiikare mucii tondu nona ndiri na undu ingihotera mbeca ciakwa ciothe ni ciathira koguo wa discharge from the hospital wathire ndwathire nwathire gwaku ndingiacokire kuria kuhikanirio itakiri na hinya riu ndingicoka ona ndari munini muno na ndungiamenyire ndathiagi na nya wheelchair ndauma ndathiki muno njigirirwo wheelchair niguo hote gutindikwo ni my sister koguo muthuri ona ndokire thibitari gukiriha bills riria okire akinyona noguo atiganire naniä nawe nä wamenyire ona kå rä a gwathiä kå rä a ona andå maroka magakwä maranjä ra nginya ndethieta to matiå ingä nä ndakomire thibitarä so nä ndagä cokire gwitå må ciä rå gendo rwakwo rå kä ambia rä u hau kå ritwana ona wä må ciä ciana mwana ndanathoma wä må nini å cio ngä nä arä kirie fomfo no ndathire college to bado nona ndirä na kä rä a no nä ndamå ingä rä tie no ndarä kirie rä u rå gendo rwakwo rå kä ambia hau rä u ndaikara må ciä rä ona ma brothers ndiria murwaru ni maranyingirira ti njoke kuria ndaikaraga nona na ndi murwaru kioro na ndicokanitie kirio wa riu rugendo rwakwa rutire ni ndirathi kiriniki mbeca ni ciagire niguo riu nderirwo ni ndagitari ndakorwo stable ni ngucokanio kio na ndirendekana ngiri magana mana tunyamu tutu ndekiraga kabagi kamwe ri ndagũraga kamwe ngiri imwe na magana matano tukiona ni maisha mau ni maritu so nie ndekiraga tutambaya haha turigiririe ki kioro kiria mami andu no maimirire makiuga ni twike harambe ni ndekirwa harambe niguo njoke gucokanio hote gucokanio kioro na hote kugura to bags tutu na maisha makwa ni maritu hadire wira ingihota kuruta ni ndirona riu ngiona atiri handu agwikara kawagwa riri na thibitari riria ndirathiira ndeithia ni Naivasha na Naikuru ri ngithamira na Girigiri nä hagä ire må ndå wanjigwä rä ire tha må tumia akä hegwa gå ikara kä njä ra njikare kå u thiämedication ciakwa thondekwo rä u nä kuo njikaraga girigiri ä yo na ona hau ahamä ra girigiri nä ho tå kwamba kå nyitä rä ra hani tå thiä te wega må no ä tå racokä rä ria mwä rorä ri waumä rä ria cio nä tå racokä rä ria inda ritarä kå raä karo hau mä tambo-inä omereria cio ni twacokereria na no tuthiete owega na tugakuria na njira gitiyo muno angikorwo ndu subscribeite kindly to support na your subscription o liking ano shito no twandikire comment tukuga ni ngatho turendea na rugano rwitu na Lucy tukaigwe ni ahamira kuria gwitwo Girigiri ucoka wikare atia karo hau mitambo-ini no ahamira kuria Girigiri enda coka Girigiri maisha riu ndä na mbeca tondå nä ndakä hetwo andå nä mahotire kå hä ta magana manana harambe yahanaga atä andå na tåhutä rarambe nä okire na nä njokagä brother ya my father nä andeithirie må no nä andå å gamä rire harambe yakwa ni my dad må nini nä må cokagä ria ngatho angera ngai amwongerere matukå tondå nä kwagä rä ire biå nä okirwo nä anjätanä ire na andå magä å ka andå nä marä raga må no kwanza mona harä a ndä rathiä ra kä oro so andå nä mokire harambe na magä kä he mbeca cia gå gä thiaga kiriniki ndagä coka kå rä a Girigiri rä no mbeca ndakä rutagä rwo akaunti nä my sister tondå bana å nona ndirä na hinya rä u no mbeca ndutagä ra ngethi kiriniki akandutä ra mbeca cigana ona
mbeca icio nicio ndakiriaga muthenya umwe thiite kugira mbeca kama kawaida Equity twi na my sister ri twaingirire Equity ndakuruta mbeca cia guthikiriniki muthenya uyu ungi tondu thiaga ugathikiri ugathi Naivasha urutwo thakame ni uhote gutwara resort Nakuru twathi twendaga 11,100 na 101 my sister ni aki tugikora muthuri wari mutheru muno hau ekirite thuti sister yakwa akiingira agikiraga kandi karega gikiragwo handu hekire 11,100 na 100 ekirire 11,100 akijira eh hale hai ATM eh akijira ni dahiti no na hena muthuri ungi ha sister yakwa mundu ucio akimume kosea na akihutia gakandi kariku ithuro ti amenyire uria gwathire sister yakwa ri kiareka hau tutiamenyire ndu ucio tutiamenyire no ari mukora ni muratwa no mundu ucio no mundu mwega mundu wa ku ringi wirainne twathire tugikiruta riu 10,000 tonona ni arutite 101 na tukiinuka ni ngiroka thibitari gigithi kiriniki ngagicoka tondu ikaraga after mweri tatu ngacoka kiriniki ndacoka ri ngicoka kiriniki kaini andeithirie ngicoka operation ya keri oku PGH na yari ndito muno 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 ya gucokanio kioro okay. yari njuru muno na tiri mundu uga none no ngai ni ajigwirire tha ndari muru fiu fiu ona miruki ndiakoragwo ndaikaraga ngongererwa miruki no ngai ni ajigwirire ni hari ari ugathi hatumanio ni hari hatumanio hari vaso kioro gicokio kama kawaida ndathire na ngikoma thibitari ngai ni andeithirie ni ndokiririe kama kawaida no ndacoka muci ndarwarire muno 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 mbeca icio ndakiigagirwo nicio cigukindeithia muturire wakwa to ciari mbeca njega ino noiguo ndekirirwo na 400,000 ngai ni andeithirie ngiona kundu Westlands kundu ndiragira tunyamu tutu na mbeca nini ndagiraga tunyamu thati nyona tatucokie haria ha mundu haria ATM ri kambeca cianyu ciathi mbeca ciathii ri twacoka nigwo tugucoka kiriniki riu njikare mĩeri ĩtatũ nĩmũramenyire mbeca nĩ ciathire tũtiamenyire ona hanini sister yakwa nĩguo agĩcaria gakandi rĩ nĩ agire gakandi araiga mbeca irio kũrĩa arauga mbeca cirio bengi gakandi karĩa onirio onire ka mũkarĩjini akĩrigwo kandi ĩno ĩraumire kũ gũkũ rĩu ndĩraroka gũcoka thibitarĩ rĩu no mwaka ambe athiĩ nĩguo arute mbeca ndehere ndoke gũthibitarĩ akĩaga na akĩaga ATM nĩguo athire kũ athire Equity kimera tiriri ni ndari guku muthenya fulani ndirenda mundorere ndina mbeca guku na ndironaka niguo tiri akirorero akirwo muthenya ucio mukire noguo mbeca cianyu mwarutire ciothe sister yakwa akimwira acha twarutire 11,100 na 100 ri akimwira hindi iyo niguo ciakogwo iria ciatigarite ni cigana ni obake ciatigarite ta 1,500 he ni ciathire ciothe kadi ino ri ATM card ee kugu mwacenjanirio ni mundu uyu oharia no ivacenjanirio na mutirore kadi na githi na mbeca ikari na iyo ndu ire ku ici ciarorire riu ni ri sister yako niguo akinjirire uria kwahana ni dada bi ona kadi ndunamenya ni yaku ee tuonire ngiamukari ya mundu kari aria mahutagithagira indo tutiamenyire ni tatwikire undu atwikire ni niguo sister yakwa njirie yumiririe no ndiri gucokagiria mbeca icio ni riu ni athie kuria riu tucoke hau ni athie kuria ni era gutire mbia ni mwarutire ciothe hau niho mukumenyera ii hau niho tukumenyera riu niguo twerirwo atiriri no turutire mbeca nyingi muno macarie ki CID magitwira no na mutingiteithikai tondu mu CID uri rari munene ri ni arakwire ni kinya gukira na cameras kinya haria maigire gutire maugire mundu ucio ni akwire ni corona riu sister yakwa akiona handu arute mbeca ciake ciurire na ndari ri twamanengeririo ngai okay. ona muturire wakwa ni wathuka biu ndona muturire wathuka ni ri nduri mbeca ndiri mbeca na ndi murwaru na ndungikahara mbingi na ndingikahara mbingi ni ndaikaririe uguo riu no ngai ni mwega ndakoretwo ndacokanio kioro ni ndacokirio ngiona riu nie tondu ni ngukwira nyumba ri na ndi na stress ri ndacokire murungaru kirabu ndirio murwaru na ni ndaritie na ngai ngamwira ingikahona murimu uyu mwathani ndukanetikire njoke ki no ni ngucoka ngwika atia ni ndacoka kirabu ri ni ndarutire wira ta mieri iri no muthenya ucio ngi wa mieri itatu igithii ri ndiokiririo riri ni kurwara ni nathirire twaririe nao na ngai ndarwarire ngianjia riu kuharu ndingiukira ngĩra ngai andeithie tu nĩ ndarĩtie na ngai ngĩkahona ndigacoka wĩra ũcio no nĩ ndambindie tondũ nona mbeca nĩ ciathiĩ ngwĩka atĩa na mbeca nĩ ciathiĩ
na no na ndiri ona ngoro ni heto go guikara ri igia kuria nguruta ko niguo ni ndagicokire ndacoka kirabu ri ngirwara muno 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 ngiririkana ni ure twaritie nao na ngai no ria ndanire muthuri ucio safi ngithii ni no kuhona ndahonire ona ndiathire thibitari so rungicoka the first two tu ndonete ri ngianjia kwendagia nyama cia ngukũ ngathiururukagia na mugongo korora ndagira handu hanene muno muno maguru riu kanyamu gaka ndekirirwo haha ri ndanjirie kuigua gakianjia kunegena to gatikwenda wira muri gakagamba muno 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 na gakaiba ona thaa ici ngikuonia ni kaibu tu niä ngiona riu ningä wira nä ta ndaremwo nona ndä rä o nyå mba ä rä a ya kå heo nä ndakäendereire na må tå rä re na må tå rä re å kä rä tå ha må no kwä mweri å yå ngä å rarä ho ä nä guo mwene kuo kiri akä njä ra ciana ciake nä irenda må ciä wake september ää koguo rä u nä ndä harärie menye kå rä a ngå thiä gå ikara nona rä u ndirendia ngå kå nä njagire rä u nä nemirwo nä wä ra kä anjia gå tuirwo nä gå kå rä u ndä na thä na wao maru nona rä u må tå rä re wakwa rä u no å rathiä na mbere na kå ritå ndiä coka må ciä nä å ndå wa nä å mä ciä ohoro wa mä ciä ndigå coka må ciä rä u njikarä te o må ciä å rä a njetereire rä u no njå ke ndutwo anytime ciana ciakwa mwanake wakwa å rä a må nene nä athiaga na nduthi mweri å ngä arona accident njå ru må no ehau nduthi nä ä rathå kanire rä u nona nä å randeithagia rä ngä nä araheaga gä a kå rä a mwanake ona accident yå wakwa rä nä athire mbagathi akä hå rä ra thimå ngä igua ndä na kä å ndå kä a mwana akä må hå rä ra thimå ä kä o nä mwanake å ngä akä njä ra mwanake waku nä onire nduthi na kå gå rå gwake nä kå ru biå nä ndiarä na mbeca no må thenya å ngä ndarokire gå ka må ciä gå thiä kå u ngä gä ikara må ciä mwana agä twarwo ga private nä arata ake endaga ngiri ithano nä ndiarä na mbeca no anake acio nä macangiri nduthi na makä må ruta thibitarä oka må ciä arehwo arä må ru må no agä thiä mbagathi athi mbagathi kå gå rå kå u nä kwendereire kå rwara må no må no na gå tirä mbeca nä må ndå wamå gå thire na nduthi ä ngä akä må ikia må taro gå kä gä a irima kå gå rå mwanake rä u rä akä rwo nä agwä kä rwo cuma na tå tirä na mbeca rä a monire tå tirä na mbeca rä aikarangire ta mweri å mwe makä må he rå tha mwanake agä coka må ciä ngai nä wa må teithirie mwanake nä arona ä rä a twä nayo o ä yo rä baba itå nake akä gå hau nja akä unä ka guoko aunä ka guoko rä nona mami nake mbeca iria angä onirie rä ngä ahe mwana å yå akä anjia gå tangä kira nona rä u nä arendaga gå tangä kira mwanake no baba nä arwara nona baba mä aka yake agwo akä kä unä ka guoko agä coka ningä agä twarwo mbagathi baba acoki å må ciå ningä akä gwa akä unä ka kå gå rå ona mwanake å rä a arä o harä a gä tanda-inä mwanake rä u nä guo nire arä na ndigi atumä two kå gå rå rä u ona ndarahota gå kindä ria roya nginya mä tä akauma agathiä akorora tiristionekana ona arata ake no mamå he nginya kä ndå gä a gwä ka atä gä a kå rä a mwanake aikarä te hau nä guo oire magathä tondå ona mbeca cia gå thiä arutwo ndigi ndarä akä ruta kå gå rå kå rä a ndigi nä arutire egwä ka atä aci må nyine må nyire ciothe igä thira rä u kå gå rå kä anjia kå hona hona agä thiä akä rä u aikara ta mweri å mwe akä uga mini taenda ata sasa kutafuta kazi ya nduthi athiä kå gå rå kå rä a gå kä imba biå nä egå thiä tondå wa situation ä rä a twä nayo akä mwä ra atigane nayo rä u tå gä ikara hau rä u arä o hau mwanake nä kå rahona nonona rä u ndangä hota kå ruta mwä ra må ritå na må ndå å rä a wa må nete nduthi ä rä a rä amwä rie ndangä må cokeria rä mwene na situation nä å rona rä u nginya ena mastress nä arathiä rä ngä nginya akaheo njohi nä guo meciria meke atä arabu rä u må thuri ra bado no abundithä tie ciana ici nä irathiä rä ngä nginya ikahutia no nyita rä u nä å kona mwana å cio ena stress akanjå ria mamu nä tabanya nini å ringo njeka na we ndä å rikå na nä caindia nä tabanya nini sasa rä u ngakä må mä rä ria ngamwä re ngai eke atä to rä u nake må thuri å rä a nona arä o gä tä inä rä u ona nä kuoyanä rwo yanagä rwo baba witå agatwara rä rä nake nä twagire mbeca cia kå må twara tondå arenda ekä rwo cuma tondå onekanire nä munä kå nona må ciä å cio wä na thä na
riu nako kamwanake karia kanini nako no guthi gustraga gatire wira no na ndarikirie cukuru athomeire ICT ndarikirie nake riu no ma stress enamo riu ngikimera atiriri mutikiari na baba wanyu wa muciarite muneka ni akumute amerire broti iria agirirwo ahe ciana ici ri ni endirie nona ndo ciana iti kogwo nake ndaikarire wega muthuri uyu no waganu tondu ena broti ingi ni endirie yo ona ni aragia na ciana ni aragia na ciana na ciathi kuu ri ni tiragikora mutumia ungi ni agikirie mutumia ungi no ndari ciana nake waikirie mutumia mukuru sorry riu ciana ici ri tikarite ugu ri muthenya umwe ni ndakiumigirio ha kiuma gwitu njukite gucera ngithii ngongu ndathi ngongu ri ngigerera handu kazi ni akigite endagia waru rira nyonire mwanake ucio no kurorire kimuria keri kwa nini umepotea situria mbio ulikufa kimwira niä ndirä ndaku ii ni ghost yako ni nao ni naona tondå wathi gå cera kå tondå ndathi mathiko marä kå tondå ona rä u nä kuo ndahikä nä njåä andå aingä rä u rä a ndambatire gå thi kå gä cagi ndathi ya mathikorä må ndå wothe ikaikaraga kandora kanyanjia magå rå må twe nä tondå na ndikiraga rä ngä moria nä kä kä ratå ma må ndå å rä a å guo ithuä tå ä nä wakuire tå rarigwo umire kå woka mathi na twerirwo ithuä nä wakuire nä må thuri waku ngä mera niä ndirä ndakua ndä rä oguo ahenanagia na wakuire augaga nä ndakuire twakä makire må no ndamakire må no må no na ngä igua ta ingä gä a pressure no ngai nä anjiguä rä ire ona ngä mena må ndå ndwa gä rä ire kå må raga tondå ona niä ndamwehereire rä u niä nä guo ndakä umire kå ngä ra andå niä ndirä ndakua nä ndä survivor ya ngai arona ä no nä ngå ciåkire mathiko nä ngä kä mera nä ma ndakä rwarire kanza tondå maugaga ndinä irio kå gå rwa ngä mera niä ndiarwarire ä yo niä ndahonire ngai nä ahonirie ndona nona rä u må tå rä re waku å hana rä u må tå rä re wakwa nä må ritå biå tondå rä u ndäraheirwo mweri januari ndigakorwo kå u ngorwo njethete gwa gå ikara ona ona ndirä å ndå ndä reka mwana å rä a ngä randeithirie nona rä u nake hau arenda ndä må teithie ndona rä u ngona må tå rä re wakwa wä må ritå nginya ngarigwo ngakä ra tu ngai akoretwo kå kwa ihinda rä kåhetwo nyåmba ä yo kuma 2020 no makigeretie nä mageretie rä u rä gä tå mi gä akå kä nene wende kå gayana na ithä rå gano rå u rä kä rarä gä kana hihi nä å teithio rä kå ngenda å teithio no nyende å teithio na tå tanakinya hau rä we å koretwo ndå rä å ndå reka ndå raruta wä ra yuasani ndararuta wä ra yuandandå aiga bandå nä må rwaru kå gå tirä må ndå å ngä teithio rä o na bandå he ndä ndä raturä two nä må mero tondå ndekwo ndarä kia gwä ka kimotherapy rä ndacoka thibitarä rä he mbica å hå ragwo ya city scan å thiå rorwo mwä rä å rendere atä ndathi rä a ndekirwo nyamå ä yo rä manyonire manjärie nä mona kanza ya må mero anaona ndirä kä tie rå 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 ngä makä njä ra nä marona ndä na kanza ä ngä ya må mero rä u ta 3 weeks nä ngoretwo ngä turwo må no nä må mero ndatua kå merie mata ndirahota rä u ta må ndå rä ona ngoro ndikuga nä gå coka rä nä u nä å gwä ciria tondå nona rä u mbeca iria ciathiä nä ndaremereirwo gå thiaga kiriniki tondå rä u kiriniki ä rä a njä rä gä te rä manjä tirie ngiri 20 ngä rä guo ingä ruta kå marore mara mau rä a mekarire rä rä a macokanirie rä u nona ningä nä ndanjia gå turwo nä må mero rä u å karigwo atä rä rä å gwä ka atä a nono må haka å thi na mbeca NHIF nä wona å rä a thikå ici yana rä u ningä hoa Wellwishers ingä endanä kå rä a nä å ranyonetie kä rä a marå a macio mothe noguo å rigitätwo nä kå rä a ndiganä irwo nä gå kwä ra gå kenamo so å ngä enda atä a tondå hihi he må ndå wä harä a hihi å ngä kå nyitä rä a kana hihi nä wä ra å rä kå ngä enda kå ruta no å rute wä ra niä wä ra no ndute no bona o rä ngä enda gå teithio ona no nyende ciana icio iteithäke mwanake å cio å rathiaga na nduthi no nyende agä e nduthi yake to ta rä u aranjå ria ma må rä ngwä ka atä a å kona ona mwana å cio nä akinyire må ico onani no nyende kå ruta wä ra å rä ngä hota kå ruta no njige wä ra ta wa business ta wa kå iga nduka ngaikara hau thä to magå rå maona matirä na hinya nginya ngä thiä nä ndä raremererwo nä gå thiä ndaikara thä ngaremwo nginya gå kä ra ona bona ona kä oro ndingä hota gå thiä ndihotaga gå squat no njikarire kä ndå ta sturu kana thä re ta ndå å guo tondå ndikä rä na nyå mba ya kä oro gä a gå ikarä ra nä ngä hoya mwendiwega kä rä a Wellwishers å rä a å ngä njiguä ra thatu ahote kå ndeithia tondå no igua nä nderirwo rä u ndä renda thi nginya thimwo må mero å cio tondå ndiramenya nä kä kä raå gia
todra ikarawa ni wiki de mwega ikinwe ngidageria kumeria kindu ni ndiraremwo era ngakihoa wedwishas mudu akijigwira that no nyende ona nyone besa joka ge kliniki tondu ndwagirire gutiga kliniki utakinyetio na miaka 5 wewe ngimuhoya na ciana icio ciako ona cio ni ciheaga stress kaigwa ta ingirwara tondu nona riu ni ni mariragira ndire na kindu gia kumahe na nini ni moyo uria ndamateithagia na mami uri ngienda kumateithia na kiriwe na nditi ya baba kugo ni ngimuhoya ngai kai yake no amurathima mungijigwira thonani hote kuona nginya gwa guikara tondu ru kunjerekeire kuingato ona iyo ni mahuriire thimu makinjuria ka ni difangite uria nguma kukwao drama ira mahe time tondu ndire ndirona andu maranjira na kiacio ni maranege na marenda kuya mucio cio kugo ni ngihoya wirishas uria ngai ungindeithia tu uria ingihota guikara na muturire ona ni jikare wega tondu ngai ni akihoniririe hau ndari murwaru Lucy twake na muno ni undu wawe gwitikira guka kugayana na ibirugano ruru rwaku rwothe na ngai ni egutemanjira yuro murimo ni muru wiragwo murimo ni inaga indo ciothe na utire kindu kiega tata health ya mwiri koguo ngukuhoera maundu mega na ngai agwike wega ni gukwagira yes I call we how no akiigwira rugano rwa Lucy uri agithiite maica ringi ni makoragwo ni mahiuhagia ciande rege mudo akoragira maundu mangi onareka na tikwenda kuwe hau na no athikiriria life history ya Lucy na iwe murathime na no wende kunyita itemi you know no wende gutuika wa kirathimo iguru ria muturire wa Lucy no na ena to boy na ne tumurorete iguru na riu na ni ageranitie hari angihota ko tutige kuingiriria gwika nguo aiko wi murathime yes na hihi andu mangikunyita ku mundu angenda gukuona aikorwo no igwe ari andu mangikuonera ibyo comfortable no namba ya thimu ndi nayo o namba ya thimu ni kumiheana no ndimahe okay namba yako ya thimu ni 0727643963 na mundu ngienda kunjerera tukera namba iyo Lucy 0727643963 na mundu ngienda kunjerera ngoragwo kuria girigiri umete na Naivasha ndogokinya haiwe mundu wi girigiri hau ni hongoragwo kau ni kuo mungioka mundu ngienda kunjerera ituraga turaka hau igetagwo atia hetagwo ni haiwe hetagwo haiwe all right thank you tafarira yuma umiriria show na ndirona ni twarikia ginya riu na muthenya ucio ngi we out. God bless you.